Hare mihirega keda ya ogikuyu muhirega wa ajiru ni oikaini na ugatamburikana na urathi wa maudu uthondeki wa dawa kuhuthira mithaiga wira wa ogo na hau kabere ogo wari gitugi gia bata rurire-ini ta kurigita na kuhonia mirimu itiganite ya mwiri oro undu umwe na ya maroho andu aya a muhirega wa ajiru kwirikanaga ati ni mari undu thiini wa kaundu na no hinya kurikarikira na kumenya munjiru muno toguo tu ni ati andu aya na hau kabere mari na ngwatanira nene na kuiguana na maria turigiceiri. Kwa muhiano ajiru nio mahuthikaga kuhoreria nyamu cia githaka itigatharikire andu. Makihuthira turubeta twa twa mwanya. Mari na uhoti wa kugomania hamwe nyamu cia githaka na magaikarania nacio na thayo. Andu magitwara mahiu mao kunywa maĩ rũĩ-inĩ. Ajiru nio mari hagwo mahuhe turubeta tutu. Magethaya na methaga ma kuiga nyamu ici haraya itigoke gutharikira andu na mahiu mao. Na igongona oro rĩothe rĩa guthiĩ mbara rĩtingĩakinyanĩirio hatarĩ kũhetũkio nĩ ajiru. Kĩonereria kĩa kĩa mũndũ ũmwe kuma muhĩrĩga-inĩ ũyũ. Na ũrĩa warĩ na wendo mũnene harĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ mũtigairĩ Professor Wangari Maathai. Ĩndĩ ũmũthĩ reke tũrongorerie mũtũrĩre na ũrathi wa mũgo wa kĩbirũ. Niĩ na niĩ njĩtagwo John Kamau. Mugo wa gĩbirũ gũciarwo na gũikara mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa kwarĩ gatagatĩ-inĩ ga century ya 18 na mwambĩrĩrio wa century ya 19 ũkĩrĩkana atĩ aciarĩirwo mwena wa Kariara mwena wa Murang'a hakuhĩ na Thĩka. Mũthenya wake wa gũciarwo ona gũkua gwake ũtarĩ wamenyekana, ona aciari ake matarĩ mamenyekana marĩ onao kinyagia ũmũthĩ ũyũ. Mũthenya ũmwe mũthuri wetagwo kĩbirũ e mĩhang'o-inĩ yake ya kũhĩta nyama mũtitũ-inĩ nĩ acemanirie na kamwana kanini mũtitũ-inĩ ũyũ. Kĩbirũ akĩmaka mũno kuona kamwana gaka karĩ ke wiki na gatiĩtigagĩra gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ndĩani cia gĩthaka. Ona gũkagwa kamwana gaka mũtitũ-inĩ ũyũ no ũndũ wĩkĩriga nginyagia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kĩbirũ aaria na kamwana gaka gakĩmwĩra atĩ rĩtwa rĩako nĩ Chege na akoria nĩkĩ gekaga mũtitũ-inĩ ũyũ. Gakĩmũcokeria atĩ ko karĩ na Ngai na nĩ kwaria maragia nake ĩmwe kwa ĩmwe. Hau na hau kĩbirũ akĩoya kamwana gaka na agĩtua itua rĩa gũkarera. Agĩgatwarĩra mũtumia wake ũrĩa mũkũrũ na magongona mothe ma kũiyũkia ũreri wa kamwana gaka magĩtabanio. Na hau agĩkahe rĩtwa rĩerũ Chege wa kĩbirũ. Chege nĩ arutaga wĩra wa kũrĩithia mahiũ maithe mũmũreri. No mahinda mamwe nĩ angĩatigire mahiũ maya hamwe na tũmwana tũrĩa marĩithagia natuo akahiũka mũtitũ-inĩ ategwĩtigĩra kũgurario nĩ nyamũ ndĩani. Na ta ũrĩa andũ ago ihinda-inĩ rĩu mekaga, Chege aarĩ na kĩyo kĩa mwanya kĩrĩa aahũthagĩra kwĩgitĩra kuumanagia na gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici. Oima mũtitũ na acoka mũciĩ orio kũrĩa oima we anja yake yarĩ atĩ moima na Ngai. Nĩ ũndũ wa maũndũ make ma ũgo na ũhonia wa maũndũ maingĩ rĩtwa rĩake rĩgĩcenjia na agĩtwo Mũgo wa Gĩbirũ. Mũgo nĩ ũndũ wa gũkorwo na maũndũ ma ũgo na Gĩbirũ arĩ rĩtwa rĩa ithe mũmũreri. Mũgo wa Gĩbirũ nĩ anathire maũndũ maingĩ mũno mbere ya mũthũngũ okĩte bũrũri-inĩ wa Kenya na no tuo ihinda rĩnene mũno kũmagweta mothe. Ĩndĩreke tũikie maitho mamwe ma maũndũ marĩa Mũgo anathire. Maingĩ mamo nĩ mokĩte na makahinga. Wa mbere nĩ anathire atĩ hena andũ matarĩ a kawaida mangĩokire bũrũri-inĩ wa Kenya moimĩte mwena wa irathĩro, na andũ aya makahana ciĩhuruta na ngothi yao ĩhana ya ciĩngere na no ũhote kuona thakame mwĩrĩ-inĩ wao ĩgĩcera, mũhuanĩre wao ũkĩhana ta andũ mena mangũ. Haha Mũgo wa Gĩbirũ anathaga gũka kwa mũthũngũ ũrĩa ngothi yake nĩ mũgarũ na ũiro wa Mũafrika. Wa kerĩ, gũka kwa andũ aya mahana ciengere nĩ kũngĩagarũrire mũikarĩre wa mũndũ mũirũ na maũndũ matingĩakorirwo me mega rĩngĩ kwĩ mũndũ mũirũ. Haha Mũgo anathaga moritũ marĩa mangĩarehirwo nĩ mũthũngũ akĩgeria kwĩgwatĩra bũrũri wa mũndũ mũirũ. Nyoka ya cuma nĩ ĩngĩakirwo nĩ andũ aya mahana ciengere ĩgĩtuĩkania kuma njũĩ-inĩ cia cumbĩ nginyagia karia-inĩ kaihĩ, na ũgakorwo ũrĩ ũndũ wĩ hinya gũtinia nyoka ĩno ũkĩhũthĩra banga. Mũgo haha anathaga gũka kwa mũgithi na reri ũgĩtuĩkania matũra ini matiganĩte kuma iria-inĩ rĩnene rĩa India gĩcũa-inĩ gũthiĩ ũguo nginyagia iria rĩa Victoria. Ũrathi wake ũrĩa wokire kũhinga mwaka-inĩ wa 1896 rĩrĩa waki warerie no wanjirie. Wa kana, nyoka ĩno rĩu mũgithi nĩ ũngĩameririe na gũtahĩka ciengere o thutha wa makereka maigana ũna thabarĩ-inĩ arĩ gũkua athũngũ na kũmacukithia matũra-inĩ matiganĩte. Wa gatano, thutha wa mũgithi ũyũ gũka, ng'aragu nene nĩ ĩngĩagomeire bũrũri akuhĩ ĩnini andũ. Wa gatandatũ, andũ aya mahana ciengere nĩ mangĩethaire na tũmĩtĩ tũmaga mwaki, na ũngĩarĩ ũndũ wa tũhũ gũthiĩ kũmakora na mĩguĩ. Mũgo akĩonekana kuuga atĩ ũngĩarĩ gwĩthirima mũtino mũnene mũno gũthiĩ mbaara na mĩguĩ rĩrĩa we mũthũngũ ethaĩte na mĩcinga. Wa mũgwanja, andũ aya mahana ciengere nĩ mangĩokire na maihũre bũrũri-inĩ wa mũndũ mũirũ.
Wanyanya ne ugaciarwo ciana ciaruru karu tari matu ende ni tulima ciana iria cigatiganeria undoire na citigathikagiriria ona kana gwathikira aciari ao wakeda ne ugaciarwo ciana iria citakahekaga kirira citigetigagira gwika maundu maria ni mugiro na undoire waikomi waganu wa gukoma na atumia na athuriene kuonana kimwire uria gutagireire hamwe na uici ni cikaihura bururi-ini wa mundu muiru hatari gwitigira ki kana ki ikomi ne mwe irio ni cingiarugirwo na kwendio thoko-ini na mikira-ini ya farafara. Undu uria ni mugaru na hau kabere riria irio ciaheanagwo bure. Ikumi na keri, wathani wa Ugikuyu kuuma kuri Anjiru ni ugateanirio na ithenya-ini riu wathani wa muhiriga wa Aisha Kamuyu uhimbirio. Ikumi na gatatu, hakuhi na iria ria Naivasha ni kungiahandirwo igwa ni ruriri rwa Agikuyu. Ikumi na inya, mutitu wa Bage na uria ungi wa Kireti, mititu ino iri ni ngianyitanire na ituike kindu kimwe. Ikumi na ithano, nginyagia riria thingira Wairegi ugakwo githunguri kia Wairira na wikirwo magongona mothe ma kutheria bururi wa Kenya ndukahota kuhona kumanagia na maruo maria marehirwo ni muthungu ona kana gukenerera maundu maria mega areheire mundu muiru. Ikumi na ithathatu, nginyagia riria muti wa mugumo uria uri mwena wa Thika ukagwa bururi wa Kenya ndukahota gukorwo wina wiyathi. Riu tareke turore urathi wa mugo wa Kibiru uria ukite ukahinga. Itora ria Naivasha na hau kabere riari kigucireria kinene ni undu wa ururu wa nyamu cia githaka. Thutha-ini ucio, Agikuyu nio mokite na magathiururukiria itora riri na makahanda irio mitheba ngurani. Irio iria imaheaga buthi na maciaro mega. Urathi wa mugo wa Kibiru ati, Agikuyu ni mangiahandire igwa hakwe na iria riri ugikinyanira. Undu ira-ini gutiaciragirio ati, irio no ciendio na hau kabere irio ciari cia kuheanwo. No umuthi uyu, bururi uyu wiihurite milioni mame kawa ya kwendia irio. Ruciaro rutaraigua aciari ao na waganu ukehereria na njira imwe nene muno. Uyu no urathi ungi wa mugo ukite kuhinga. Githi ona we ndukuigua uria ciana imwe thiku ici citarahe aciari ao gitio ona hanini. Umwe wa urathi uria wa makiria andu thutha waguo kuhinga ni ati muti wa mugumo uria wari mwena wa Thika ni ungiokire kugwa mbere ya bururi wigwatiire wiyathi. Urathi uria wa makiria na kuhahura muthungu nginyagia kioya ikinya ria kuoha muti uyu na cuma ndukagwe. No mihango ino yothe ikiurira na thiku nini mbere ya bururi wa Kenya kwigwatira wiyathi thutha wa miaka 68 ya gwathwo ni muthungu muti uyu ukiringwo ni ngwa ukigwa na ukihoha na aha urathi wa mugo wa Kibiru ukihinga. Chege kana mugo wa Kibiru urathi wake na maundu maria aririe tutingihota kumaria umuthi mathire indi kuri na andu ohigiriru ndito-ini ici macokete na mageka uthuthuria na magoka na ndumiriri itiganite ciigie urathi uyu wa Kibiru amwe ao magekirira nganja urathi uyu wake kwa muhiano amwe makauga ni undu wa wonjoria gatagati-ini ka Agikuyu na ndurire ingi gicua-ini Chege aya gukorwo ndeto ici ciigie muthungu aciigwiriire hau undu uria wahuthirie uge wake wa kumenya indo ta micinga nguo oro hamwe na reri. Chegeri, ni atia ahotire kumenya ati reri ino ningiatuikaniirie kuma rui rumwe nginyagia ruria rungi miaka mingi muno mbere ya yukite gwakwo. Ni atia ahotire kuratha uhoro wigie ng'aragu ya century 19. Muthomi ugwitwo Liki aroiga ni undu wa ngwataniro ya Arabu na Agikuyu thuguri-ini mugo aya gukorwo ndeto ici aciigwiriire haha tondu Mugikuyu nake ni mundu mugi na wendete kwenjera na kumenya ndeto makiria. Indireke tutigire hau no maya mothe no mamenye makiria ungithoma mabuku maya ngugutariria. Ibuku rĩtagwo urathi wa mugo wa Kibiru rĩandĩkirwo ni Mũngia D. Kĩnũthia mwaka-inĩ wa 1979 Facing Mount Kenya rĩa Jomo Kenyatta mwaka-inĩ wa 1938 A History of Kikuyu 1500 to 1900 rĩa University of Oxford na ibuku rĩngĩ rĩtagwo The Agikuyu rĩandĩkirwo ni Consolata Mission mwena wa Nyĩrĩ mwaka-inĩ wa 1933 na ni gatagati-ini ka mabuku maya na mangi maingi maria ungienjera na wike uthuthuria makiria wigie urathi wa mugo wa Kibiru. History ni iri cama wayo na ni wega rimwe mundu kumenya maria manahanika na hau kabere na ririkana maya twagweta haha ti maiganu ni urabatara onawe gwika uthuthuria umenye ndeto makiria. Njitagwo John Kamau.